Mathaini ma rucini Jumatatu o niguo barabara ya Kiambu ikuhanaga. Maabitha a borithi mehumbite na gwikunika mauthiũ mao niguo kung'ethanĩra na arũrũngani aria mekwendaga gwikinya wabici-inĩ ici cia DCI iria iri barabara-inĩ ino. Gukinyiria mathaini ma thaa thita niguo ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi, Hussein Khalid na Halif Hada mekinyirie wabici-inĩ ici gũkũ makimenereria thirikari makiuga nĩ ikoretwo ikinyita andũ na kũmahitha ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Kuna borithi mendaga kũnja kĩa hinya arĩa City Mortuary ngĩora ndirega mũciĩ koretwo ngĩkoma kwene kũndũ ndĩhithĩte ruo mũthĩ twara borithi tugatĩrĩ handũ mũthiĩ mũtũgere ngero mwatwe na hithori reke twĩrehe mũthenya tukĩonaga tumurie nĩkĩ mũratwethera. We're not afraid of being arrested. We're not even afraid of dying for our country. We are ready for that. But the state should stop using state machinery to silence dissent. There's video spreading around of how people are being kidnapped. Why are we so comfortable with this? I am so shaken with what's going on. Mwena wake uria wari mucirithania munene guku bururi-ini Willy Mutunga agiukirira maabitha a borithi oro undu umwe na anene ao nikiri ugite makoretwo makihinyiriria muingi na magoti maritu oho arurungani magiikio ngono mahinda kwa mahinda. Abductions are unconstitutional, right? The police are supposed to comply with human rights and so forth. And we don't even have enough hospitals, we don't have enough libraries, we don't have enough schools. He's wasting our money. Tunataka aachiliwe haraka iwezekanavyo kwa sababu kila mtu ana haki ya kuandamana. Hiyo ni haki ya katiba. Kwa hivyo hatufai kutishiwa ama vijana hawafai kutishiwa kwa sababu ya kutekeleza haki zao. Kuringana na mawakiri maria megwikinyitie maugite matigũtigithĩria gutetera a Kenya aria ahinyĩrĩrie ni watho uyu oro undu umwe na aria ihoto ciao ciagararitwo hatari marihi. Mundu ra protest within watho muthigari akonera kunyita mundu amunyite akihuthira watho uria wiho no ti kuhuthira fujo kana kuoya andu maramoya mysteriously magathie makama abduct. Uguo niguo turaregana naguo. Kuma cikaro-inĩ cia DCI Kiambu aya ana maroririo ceceni-inĩ ya borithi ya Nairobi area kuria marekereirio hatari thitango. Puta sisi watatu walituita persons of interest, yani ni watu ambao wanataka kuwapata na wakasema kwamba tufike hapa ili tuweze kurekodi statement ya yale mambo ambayo tunayafanya. Lakini katikati ya kurekodi hizo statement wakaja wakatuambia kwamba tuko huru. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba yale wanayoyafanya ni kujaribu kushika watu kuwatisha kama wale wengine ambao wameachiliwa. Ona thengia wa aya atatu guthiururukio ceceni-inĩ itiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi mathiĩte na mbere na kũrũmakĩni na kuga matieteanĩria mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa ihoya rĩao rĩa gũteanĩria watho wa kĩgĩna rĩrĩiguĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.